Mũcemanio wa gũthũrima ũtungata wa ndundu ya mamĩnĩsta ũkĩingĩra mũthenya wa kerĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru ũgĩtongorio nĩ President William Ruto, Minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u na nyabara wa ndundu ĩno ũrĩa nowe minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri Musalia Mudavadi manyitĩrĩire atĩ ikonomĩ ya bũrũri wa Kenya nĩ yambĩrĩirie kwarahũka. The recovery is actually starting with the quarter four 5.6%. So recovery is starting. That recovery is premised on the policies that the government has taken. That recovery is going to be to create a very strong momentum. Profesa Ndung'u augĩte atĩ gũkũra gũkũ na kuongerereka kwa ũritũ wa ciringi ĩkĩringithanio na dola gũcũngĩrĩirio nĩ mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte, ũhotani ũrĩa President William Ruto anyitĩrĩire atĩ no hĩndĩ ũrambĩrĩria kuonekana. We must reorganize ourselves so that we always know that there is no perception that will be created that Kenya is in danger. Because when you create that perception, you fuel a lot of speculation. And you end up with a kind of situation where we ended up with the dollar going all the way to 160. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe thirikari nene na cia matũũra kũrĩa president augĩte atĩ kĩĩranĩro gĩake gĩa gũtirĩrĩra thirikari cia matũũra kĩrĩa arutire hĩndĩ ya kambĩini gĩtirĩ gĩacenjia. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Anne Waigũrũ orĩtie thirikari ĩtige gũcerithĩria igai rĩa kaunti nĩguo bũrũri ndũkagwe magerio-inĩ ma gũcokia na thutha ũhotani ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari cia matũũra. If we are going to hire officers that can be done to do work that is done by county officials, there will be a clash. If you're going to hire agricultural officers to supervise farmers, and we have extension officers supervising farmers, we will have a clash. Why can't we just synergize and work together? Gĩikaro gĩkĩ no gĩthũrimĩte bajeti ya mwaka ũkĩte wa thirikari ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi tririoni 4.1 na bajeti-inĩ ĩno sekta iria ihutagia akenya arĩa aingĩ ta gĩthomo na ũrigitani nĩcio ciamũkĩrĩte igai rĩrĩa rĩnene na itanya rĩa kwagĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.